Matigari maya ma ngari muthemba wa Toyota nĩ ĩmwe ya indo iria cihithukirio nyũmba-inĩ ĩno itũra-inĩ rĩa KAPSOYA kũrĩa Ekuirwo ATANO a wuici wa ngari maikirio ngono marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmĩtinangia icunjĩ nĩguo mahote gũciendia. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩguo ũramenyithirie maabitha a borithi atĩ kũrĩ na thũgũrĩ ya ngugu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nyũmba-inĩ ĩno maraikaraga, na thutha ũcio borithi marekinyia mũciĩ-inĩ ũyũ na kũhithũkia TV nyanya, thimũ o hamwe na laptops. Iko parts za premium, iko parts za probox, so that means ni syndicate ya kukata magari. Our officers were also able to search nyumba ya one of the suspects na wakapata TV 8. Tuko na TV 8, tuko na laptop, tuko na simu about 13 na vitu mingi. EKINAI aya marahithukirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtinangia icunjĩ cia matigari ma ngari, kuona marethaĩte nginya na indo cia gũtabania mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũrerĩkana makoretwo magĩka gwa kahinda. Mmeona implements za kukata magari, mmeona implements za kuvunja manyumba, iko pia funguo za magari tofauti tuko nazo hapa, tuko na logbooks tofauti. We want to request members of public who have lost their items, TVs, phones to come and identify so that we can record their statement and take these people to court. Akiaria handũ-inĩ ha komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno, Benjamin Mwanthi nĩerĩire mũingĩ ũgitĩri wa kũigana gũkũ EKINAI aya magĩtanywo gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa RUCIU. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.